tu. Aikari a Moro kuruta mwiri wa muteteri wa ihoto moshari na gutimurana na borithi magitetia kuragwo gwake. Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hao wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. President William Ruto kunyurulia mieri ya President wa kana Uhuru Kenyatta ya kuria beo jithi metetere. Mihango ya okui gutharara barabara-ini ya Jogo Nairobi, aikari a Mbotera magitia kihoto. Ona ndagwina maithikiri kurite ngitihio guothe Homa na githurire itiratureka uko no Ngai utunyitiriire. Na tuna ripoti ya mwanya ya haria watu wa barabara cia Mau ukinyite miaka 5 kuma kurugurio. Urerera mohoro makiririmbe we mwena uriku. Kunjitogeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma thaa 3 nieri toriakwa ni wa Karura wa Nyuto na kimutorito na njira ya Shiko ni Liz Wangari, na tukiambiriania ati gwatinda nditimurano gatagati ka aikari a Moro na maafitha a ugitiri riria muingi ukuihuirwo ni marakara ovanirie nyumba ya kuiga aku ya Elbagon na kuruta mwiri wa muteti na muhuraniri wa ihoto Richard Otieno uria uraragirwo ni andu matoekaine akiinuka gwake mucii hwai mwena-ini wa Elbagon. Aikari aya macokire gukua mwiri uyu na kuutwara ceceni-ini ya borithi ya Elbagon, na thutha ucio mawerekirie mucii-ini wa mubunge wa Moro Kuria Kimani. Mahamurithirio ni maafitha a borithi hamwe na GSU kuria nditimurano yathanire makiuga no nginya mautware kuo. Aikari maugite gikuo kia Otieno ni iguthanene kurio kuona arari mutongoria wikuraine na thiku nini cia ica ikuhi arakoretwo akiruta thirikari mahitia na njira nene. Neguo muthenya wa kiumia utindite matura-ini ma Elbagon, Salamana turi Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa arurungani maihuritwo ni marakara kufaniria mucii wa kuiga kuo na kuruta mwiri wa Richard Otieno uria ni muteti mbeu njithi na muhuraniri wa ihoto cia umundu uria uroragirwo na njira ya gutemangwo mutwe ni andu matoekaine mathaa-ini ma thaa 3 utuku wa gukia umuthi. Thutha wa aikari kuruta mwiri wake moshari-ini ya Warubaga mautwarite nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Elbagon aria mageria ma maafitha a borithi kuhoreria muingi maringite ihiga. Aikari macokire kuoya mwiri ucio na kuukua marorete tauni-ini ya Moro thutha wao gukinya itura-ini ria turi matungwo ni maafitha a borithi unyitaniri-ini na maafitha a GSU methaite na matharaita ma bara, na haha nditimurano yambiriria. Richard uria urari muteti akoretwo akiruta thirikari mahitia na njira nene na ni arakoretwo akimera ni aramukira mikana kuma kuri andu ngurani makigiritithania gikuo giake na murugamo wake uteti-ini. Amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media, so hizo vitu zimekuwa zikiendelea. Kweli kitu ni serious. Hata mimi mwenyewe naogopa juu sasa huwezi jua kama mimi nitakujia kwa nyumbani kesho. Tigikuo gya kawaida ni gikuo gya kuragwo. Tugithikagiriria uguo ni turi musimamo wake, turaigwa musimamo wake wa gisiasa, no kuhoteke ni arahitanitie
na andu amwe maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma Moro na kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩu makĩũria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria baranginyo na gũikia ngono arĩa marekire gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Ciĩko icio nĩ ciĩko ikĩrĩtwo nĩ mahinda, nĩ tondũ ona ũngĩhĩtania na mũndũ ũndũ wĩgiĩ mawoni maku ma kĩũteti, kwĩ njĩra nyingĩ mũngĩaranĩria na mũndũ ũcio, no ti kũruta muoyo wa mũndũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Moro nĩ acakaĩte Otieno akiuga ararĩ mwanake mwĩrutĩri na mũteti ũrarĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ andũ a Moro. Investigative agencies aitũ meke o ũrĩa wothe kũngĩhoteka kuhakikisha atĩ andũ arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ matuĩka nĩ makuoerwo hatua, na ndĩmere nao ona acio marekire kiugo kĩu matikana menye thayo. Gĩkuũ kĩa Richard Raymond Otieno ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ gũkũ mwena wa Moro gĩtigĩte aikari marĩ na matũkũya maingĩ, rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri gwĩka ũtuĩria wa naihenya nĩguo gũkũrana arĩa maramũgerire ngero ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riboti ya Kihamuno Joel. Na tugithii na mbere nĩ atĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kũria andũ ethĩ matikagwagwe bara-inĩ ya kũhũranĩra ihoto ciao, rĩu president William Ruto nĩ eyumĩrĩtie na kũmenereria na gũkũmithia atongoria arĩa augĩte makoretwo magĩcũgĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo matabanie mĩrũrũngano handũ ha kũrehe kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩyo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Keptais kaunti-inĩ ya Bungoma, president oho nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyitithania kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Musalia Mudavadi, akiuga itua rĩake rĩa kũnyitithania ciama ciothe rĩtirongoreirie gũthutũkania ndũrĩrĩ ĩmwe kana kũrehe ũkabira, ĩndĩ rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri. Kate Muthoni niwe wĩna riboti ĩno. Welcome to the second mountain of Kenya. Akiambĩrĩria icera rĩa thikũ ithano rĩa ũthii wa na mbere mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, President William Ruto nĩ amenereirie atongoria arĩa augĩte makoretwo magĩcũngĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo matabanie rũgano, ĩndĩ matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna mao. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things. That will not solve their problem and will not solve the problem of our country. President oho nĩ athiĩte na mbere kũria aciari makorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao, amu nĩcio mwĩhoko wa bũrũri wa rũciũ. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children and we are responsible for them, because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. We plan for them how they are going to get jobs, how they are going to do business, and how they are going to succeed, because their success is the success of our country. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ ateteire itua rĩa ciama cia UDA na ANC kũnyitana, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri, ĩndĩ ti njama ya gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. Hĩndĩ ya icera rĩu Ruto no ateteire thirikari yake akiuga nĩ ĩrerutanĩria gũtungatĩra mũingĩ, kũrĩa eranĩire atĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ nĩ agũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Bungoma, arĩ hamwe na waki wa thoko na barabara itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ akomithĩtie gũcokereria kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho, akiuga nĩ icokereire na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga iracokererio nĩ thirikari.
Akiaria kanitha-inĩ wa PCEA Matanya Laikipia ya irathiro igongona-inĩ ria kiumia kuria anyitanire na atongoria aingĩ kĩhĩrĩ, Gachagua augĩte ikundi ta ici cianahuthĩrwo hau kabere ni andu arĩa marĩ thirikari-inĩ na nĩ ciarehire ngero nene. Akiuga gikundi ta kiria kirathire igongona ria kanitha kuria mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi arari Jumamothi Nyeri ni cia kuhaura muingi wa gatagati ga bururi. Gachagua ni orotete thirikari akiuga ni tiganire gitaro gia gatagati ka bururi hoka ni gukinyanira tafarira cia uthi wa na mbere. Akiuga gitaro kiu ni kianjitie gwibanga. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa. Ndio atuangaishe, amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali, na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Hiyo maneno tungetaka ikome, ni maneno ambaye hawezi kubalika katika eneo hili. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake. Na mimi niliona jana kitendo ambacho walifanya. Wakati walienda kumwattack Pastor Dorcas na wale kina mama ambao makosa yao tu ilikuwa kuomba. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuomba. Tutawaombea na tutawasamehea, lakini we will not forget how they made us feel and how they ridiculed our community before international community and nationally. Kwa hivyo yao watu wenye wameamua kazi yao ni kuita watoto wetu majina. Nimesikia juzi, nimeongea maneno ya Mongiki kurudisha Mount Kenya. Nikaona watu wanakasirika sana. Kuna mmoja mbunge wetu hapa Laikipia East Gacheri alisimama kwa Inoro akasema Gen Z wametumwa na sisi watu ya Mlima Kenya. For heaven's sake, let the first lady be. Hata kama ni bwana yake unatafuta, tunasema hivi, let Gachagua. Na tugithi na mbere ni ati mihango ya ukui ni thararite kwa ihinda muthenya wa kiumia barabara-ini ya Njogo guku Nairobi. Aikari a matura ma Mbotela Makadara aria merigite kumomorerwo maiyuritwo ni marakara makienda thirikari imahe gwa guthamira thutha wa kumathariria cikaro ciao. Aikari acio riu maraikara mikira-ini ya barabara, maraiga matioi kuria magukorwo magithii amu nyumba ciao ni cirikitie kumomorwo na maikarite hau makiria ma miaka 55 no ni marahumurithirio o rimwe gugituka mugundo ucio ni wa mundu kiumbe uria uretwo Kimemia. Mwandiki witu Mwangi wa Shira ni akinyite mwena ucio na agatuhariria riboti ino. Paulo Wero ni umwe wa family makirigana rimwe iria aramithi ciamomoreirwo cikaro iria matuire metete mucii kuma mwaka-ini wa 1965 itura-ini ria Mbotera Makadara guku mucii munene wa Nairobi. Aratuceria haria aretaga mucii haria riu harikitie kuiriguo atanakinya kuhamurithio ni nyanake iria ciratumitwo kumomora nyumba icio marugamirirwo ni maabitha a borithi na indo ici ciothe ota cia aria angi cigaitwo mukira-ini wa haha na indo-ini ici thukangie riu niho Weru na angi mareta mucii. Na muthenya rokire gutingata guku ni muhoro wa ma atumire anake 200 mekendo iguru makendo ti batatirikire na thigari goka ngari igiri Land Rover. Weru hamwe na aruna ake muthenya wa kiumia ni maumagarite nginyagia barabara-ini ya Njogo kuria mahingite mihango ya ukui muthenya wa kiumia makienda thirikari imonie kuria meguthamira thutha wa kumomorerwo. Nieru ndi muhoe iyo ine na muno agiko ne origu nitha uhoro weigwe atuteithie tu. Marauga maramomoreirwo ugituika mugunda ucio ni wa mundu uretwo Kimemia uria matari mona kana kuigua miaka iyo yothe matuire hau. Handu-ini ha Inooro TV de county namba 47 ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Shira.
thutha wa muhuhu kuma kuri atongoria amwe ati kwaya gukoro kwina njama ya kunyihanyihia budget ya waki wa barabara cia Mau niguo mbeca icio ciake barabara kaunti ningi ni uhoro tumurite hahu na matukuya makiria kuria barabara ici citarikitie gwakwo amu miena imwe aikari maragira morito kiondorita makiria kuria mehoka barabara ici kumiria magetha mao kaunti-ini cia Murang'a, Kiambu na Nyandarua ni imwe cia icio iria ihutitio na gikiro kinene na kurugamio waki wa barabara ucio. Aikari ni marutite kana ni meitururite na magakiuga makaya maria maragerera toria Jega wa Wambui aratu tariria. Giki ni gibandiko gia kuonania waki wa barabara ya Mau Lot 1A gicigo kia ubunge kia Larry County ya Kiambu. Barabara iria yarongoreirio kuma itura ria Gituamba urorete Githirioni na Kaga. No riu gibandiko giki kirorete kuhumbikwo ni ria riria rimerete rigithiururukiirie kionereria kia ihinda riria aikari a guku matuire metereire waki wa barabara ino wambiririe kuma riria yaruguririo. Barabara ĩno nĩ atuhĩngĩca mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ tondũ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo yokire ĩkĩrũgama rĩu gũtirĩ ngari ĩtĩkagĩra kũingĩra rĩu nduthi nĩcio itũteithagia waga nduthi ũgathiĩ na magũrũ homa na gĩthũri rĩ itiratũreka gũkũ no Ngai ũtũnyitĩrĩire ndũngĩthiĩ haha kwaura kalima ke haria itakamurike ke hau uguo kambatite kalima ke hau kambatite gutiambatikaga kahakike na haha Sauri alafu radio ngithio uguo na thina Nyambari bare ona urigagwo guku kane atongoria gutakoragwo ikaniki kane kuona makasi umwe ndona rami haria kinyite rami ikinyite Kaga barabara yo kukungere mugunda no hande marigo hau niho muno kumarondathi agĩũkĩra gakĩmwĩra pole kahe ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra kamwĩra nawe wagĩũkĩrĩte gũthurana mamu no arũkĩruo ona no ũrarwĩrorera ndũngĩhota gũthiĩ handũ mũno kaumia wega piũ tau ndĩrona ona ndagwĩna maithikiri kurite ngitihio guothe ujire ni atari Bishota ĩno noyo itura ria Githiga gicigo kia ubunge gia Githunguri. Aikari makiuga kuria barabara ĩno ĩgereire kuihũire rũkũngũ ta rĩu kwarĩte na kwaura gũtigerekaga nĩ ndoro. Bwana Jenga ni atete ne turoimaga na kudroiga rugurwana ndoimaga Mombasa kana kuria kungi ngaigirwo haria hegwitwa plans ndirakora ngari haha hatiri ngari wareno nite atwikire terminated ni undu uria itwikite ndira ithukite yothe tondu ndikwaria ta kurite where we are starting now ndungima Githunguri oke guku ndungima Githunguri uthia plans ndungima Githunguri ugere kundu ugwitwo uthire Muru mapiu kwaria uhoro uria wi wama president arugie haha riu turi haha akiuga hii barabara hii inamalizika miezi 2 contractor ako hapa na ona riu gutire mundu turi tuona aria mongite rimwe magiuka rimwe na no maturaga bara eno ya guikuruka ruiru macokire magithie ona tutiamenyire mathia makiuga mbeca ni ciathira maha turathio nginyagia barabara-inĩ ya Kanyenya-inĩ no nĩguo barabara yatigirwo ndũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari marituhirwo nĩ mũrigo maita merĩ makĩria rĩrĩa maraumeria magetha mao wa gũkua magetha na wa kũrĩa maragerera tuhakuhĩ kũhingĩrĩrio na gũkũ ona ngere maĩ mone kumagara makona kaba maikare mĩciĩ tondũ gũtirĩ njĩra mangĩcoka gũthiĩ njĩra ĩngĩ no mageire njĩra ya Wanjerere kana ya Karumo na nĩ ndaihu na angĩ nĩ andũ akũrũ rĩu no mathire magũrũ tondũ gũtirĩ ngari ĩngĩ makua kana nduthi uko gwitũ tũtirĩ ngari tũkuagwo nĩ nduthi ũguo kinya andũ a nduthi rĩu nĩ maregete gũka mĩena ĩno tũrakua na ng'ong'o tũgathi kũndũ kũnene rori cia macani gathi kũndũ kũraihu tũkarara macenta to matiragĩrĩka rĩu ithuĩ nĩtwagĩte thayũ. Thengia wa moritũ marĩa mũingĩ ũragerera kwĩna mũhuhu atĩ kwaya gũkorwo kwĩna mbeca ireherio
cia gwaka barabara ici nĩguo ithiĩ igake barabara kũndũ kũngĩ. Mũhuhu ũrĩa ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria makĩria arĩa barabara cia kũrĩa marũgamĩrĩire ihutĩtio. Kwĩna rumors irauga atĩ mbeca iria twĩnacio thĩinĩ wa contract iria ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ hena mũbango wa reallocation. Ni haha niho ingĩthaitha mũgathe witũ president witũ ndĩmũthaithe piũ. Onire budget ya gwoko ĩkĩarĩrĩrio gũgatuĩka barabara cia Mũrang'a twĩkĩrĩirwo 4.1 billion na cia Kitui-inĩ 341 million. Andũ acio makanjia kũnegena tũrutĩrwo mbeca. Mũcemanio ũcio nĩ mwathengeirio mbeca ngĩrũgama ngiuga mũririkane ndĩ women rep wa Mũrang'a mũgerie kũhutia ciringi. Itangĩarĩ hau kũngĩathire atĩa? Nĩ mũnjĩra nyume thirikari nĩ mũbangagĩrwo mũtarĩ hoi. Tani ndakorire contractor oimĩte site na project ĩyo rĩu gĩkĩambia kũrora kũrĩa kinyĩte tondũ no nginya tũteithie andũ aitũ mũno nĩ andũ a wodi ya Gĩthubokoni na pati imwe ya Gĩtuamba kũrĩa Mũsakai na Matara, na njugie atĩ tũtikenete ona hanini nĩ ũndũ ũrĩa thirikari na contractor marekereirie barabara icio ihinda inene, na njuge niĩ nĩ ngoretwo ngĩoya ikinya rĩa gwetha mũtongoria wa bũrũri na ngamwĩra ũhoro wa Mau Road mahinda maingĩ mũno, na nĩ akoretwo agĩtwĩra atĩ contractor nĩ mekũrĩhwo nĩguo macoke site gwaka bara. No nyende gũconfirm atĩ contractor nĩ marĩhĩtwo thirĩ ũrĩa marĩ naguo ũrĩa watũmĩte moime, na contractor wa gwitũ Mau Road 1B nĩ weraka kũrĩa Kandakomo gũthiĩ kũrĩa Gatei, na njuge atĩ contractor ũcio no ũragĩcoka akaringa kũrĩa Gakoe na akaringa kũrĩa Matara. Njuge nĩ ndĩkĩte gũconfirm atĩ thaa ici araka bara mwena wa Rari kũrĩa bara ĩyo yumĩte, na yarĩkia Rari nĩ njarĩte na engineers makanjĩra arĩkia Rari nĩguo kũringa hena pati nini ya Gatundu South igwĩkĩrwo rami. Twĩna itanya atĩ mweri ũyũ kinya mweri wa kana wa gatano, mweri wa gatatũ kana wa kana, andũ othe contractors megũkorwo macokete site. Harĩa bara itũ harĩa tũhutĩtio nĩ Mau kuma na kũrĩa Rari, tũkagera harĩa Wangũi tũgoka ũguo tũkagera Gĩthiũrũrĩ, tũgoka Gĩthiũrũrĩ ũguo, arabu ĩkaumĩra mũndũ haha handũ hetagwo Ceke-inĩ, acoke gathiĩ kũrĩa kwa Karangi gaikũrũka ũguo ĩkaumĩra Gacarage, gacoke kagera harĩa Ndoci Kuri Wanũgũ Kandakomo rĩu ĩgathiĩ north ĩgathiĩ ũguo all the way nginya Gakoe. Contractor ũrĩa wĩ hau ũrĩa umĩte na kũrĩa Rari ndonire nĩ acokire site, koguo twetereire akinye rĩu mwena witũ wa Gatundu South. Na andũ acio me kũrĩa kwa ministry kana kũrĩa gwa Kenha, no nyende kuga gũkorwo hihi nĩma nĩ rumors ti ũhoro wa ma, tondũ contractor angĩhĩtia amove rĩngĩ ĩno bara nĩ yarũgama. Thĩna ũrĩa tũgerete ũrĩa ũrona haha kuma mweri wa ĩtano last year, andũ aya makoretwo me patient in another level. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara George Kariuki, waki nĩ ũgũcokereria kũrĩa ũtambĩrĩirie. No nyende kwĩra a Kenya atĩ barabara nyingĩ nĩ njũĩ hena mũbango wa president enaguo wa gũcokia contractors itũ arĩa matakũrĩ site nigetha macoke mathiĩ na mbere na gũthondeka barabara cia Mau. Na kuona thikũ no irathiĩ na mbere na mĩena mĩingĩ nĩ ĩrĩa arĩa mahetwo kandarathi cia gwaka barabara ĩno maigĩte mĩrothĩ, mũingĩ ũrĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro gĩkĩ, gwĩthema ciĩranĩro ciayo kũhũthĩrwo rĩngĩ gwĩka kambeini gĩthurano kĩrĩa gĩtigĩtie mĩeri 30 gĩtabanio. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Gĩthĩga na rĩa Gĩtiha na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri na kĩa Rari, na rĩu ikari maroria thirikari korwo barabara ici cia Mau ciahana ta ĩno no makorwo magĩkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa president wa kana Uhuru Kenyatta arĩ nakĩo gĩa kũhũthia mĩtũrĩre yao gwĩtũkĩra barabara na mũno makĩria hoka maũndũ megiĩ ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Nĩ mwĩhoko barabara icio cia Mau nĩ gũkorwo ikĩrĩka. Tũkũmba gũikĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya.
Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũyũ arĩ mweri wa kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ nĩguo ũngĩkorwo ũkĩonekana ũrigitwo oro gatene. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ ũrĩtie aciari metĩkĩre ciana ciao kũheo njanjo ya HPV, akiuga njanjo ici nĩ igũteithia kũnyihia ũhotekeku wa ciana cia airĩtu gũkorwo makĩrwara mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari matukũ-inĩ mao ma mũthia-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Mũng'ang'a Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa thiĩte na mbere na kũria mũingĩ kũhĩmbĩria mũtaratara wa ũrigiti wa SHA nĩguo kũnyihia mũrigo wa kũrĩhaga kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ. No nginya tuhakikishe nitureka screening muthi thibitari abakarira na thibitari ino yaba cionde muthi mundu arorue onekane kana ena germs isu cia cancer mbere ya iga gukora niguo ugakorwa ati no kinyire cancer level 4 na ndungi tutingicokia na thutha. Twire tutoto tunini ni tukoragwa na vaccination kana sindano etagwa HPV ya kurigiriria murimu wa cancer me manini. Koguo onamo twire tuturia tutekinyetie miaka 15 tune tutwagirirwe ni kutheswa sindano ya HPV kugiririria murimu wa cancer. No atumia aria makurakuru kumagia miaka 25 nginya miaka 50 ni magirwe ni kuthini ni gumarorwe screening, na mweri uyu ni umweri wa cancer. Turathi na mbere kuhakikisha system ino ya SHA ne kuruta wira nigu etethie o mundu owonde thini wa Kenya. Na tukiuma icio tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a iranire mũtaratara wa kũgacĩrithia mathomo ma thukuru cia kũinũkwo nĩcio day na njĩra ya gũteithia arutwo na kũrĩha bithi arutwo arĩa mareka wega. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ ũĩkaine ta Inua Masomo, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte arutwo 8,000 arĩa mararĩ namba 10 cia mbere o kĩrathi nĩo mambĩte kũgunĩka na mũbango ũyũ ikereka-inĩ rĩa mbere. Toria Victor Kinuthia aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa airĩtu wa Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, arutwo 8,000 arĩa nĩ 10 mbere o kĩrathi secondary-inĩ cia day ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo mahũrĩtwo njeki na ceki cia basarĩ nĩ thirikari ya kaunti, mũbango ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Inua Masomo. Ĩno itũ iranengere ward on average ciana 2,000. Secondly, ithuĩ county on average ward cikona thukuru ta 10 cia day, tukoya ciana 30 per day school, ukiugithania maita na 10 icio nĩ ciana 300 per term, kugithania na maita 3 mwaka icio nĩ ciana kwĩ 900. So on average nĩ ciana nĩ 1,900 cirĩteithĩkaga na meciria maya merũ. Rĩu nawe ũngĩũrio rĩ, ciana 25 kana ciana 2,000? Nĩ tabarĩra ĩgucĩrĩirie atongoria matiganĩte, MCA kuma kaunti-inĩ ya Meru magĩkinyia nĩguo gũthoma maũndũ matiganĩte, makiuga nĩ gũteithĩrĩria gũtũma arutwo a thukuru cia day gwĩkĩraga kĩo mathomo-inĩ. Nilianzisha mpango unaitwa Airlift. Mimi nimeangalia nikaona huku kazi hazipatikani sana, nimekuwa nikipeleka vijana kusoma na kufanya kazi Amerika. Education begins at homes. The parents who are here, I want to say that you are the first mentors that encompasses for your children. Arĩa mekinyĩtie nĩ magathĩrĩirie thukuru cia secondary cia kũinũkwo, amu gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩthomera na kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. Mũbango wa gũ-support day school thĩinĩ wa Murang'a tikũra ũrĩte nĩ tondũ nĩ ũramenya nĩgetha tũngĩgatwara andũ aingĩ university tũrabatara kũmaruta kuma day school-inĩ citũ. Thirikari ya Murang'a ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo. Kĩo ndĩkũringana kana wĩ mũraihu kana wĩ mũceke kana wĩ mũnoru kana wathurire gavana kadũ wa mũthurire. Ndĩrenda niĩ mũndũ nyama hinya makuga nĩ ũkũheo basarĩ ndĩmanyite ngũikĩrie we wĩ mwana, kĩo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma ũheo thomithio.
Ngiribotera Inoro TV kuma Kiria-ini Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Turio kuu Murang'a ni ati matura ma Kiria Ngoro na Gathera ni matura mahakaini ona gutuika Kiria Ngoro ikigumo nayo Gathera igicigo-ini bunge kia Maragwa. Ni matura me Miriamo okuma obere ihinda ria wiyathi na mwandiki witu Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a ni acerete kuo na akamenya kihumo kia maritwa ma matura maya meri mahakaini. Matura ma Kiria Ngoro na Gathera me maritwa ma mwanya. Kiria Ngoro rikigumo rikigwetanio na Koira Ngoro, nario Gathera Maragwa rikigwetanio na Guthera. Tondu kiambiriria gwika atiri. Stephen Boro wa miaka 95 ni mwarimu muhuruku wira kuria ambiriirie guthomithia o hindi ya nyakeru. Hawe hamwe na andu a itura riri makigeria gutucorera mbica ya kuria ritwa Kiria Ngoro riaumire. Leo ndio ritwa ria Kiria Ngoro ne tene ili tugiciarwo 1930 kindu gutiari cioro andu mathiaga cioro githaka-ini ni undu andu amwe gukorwo makiria turikuri magathie kioro njira-ini. Riu andu makihituka ri makona kundu kwina kioro makaiga kuno gwitwo Kiria Ngoro. Itura Kiria Ngoro he andu mokaga gucera moimite mugoiri magithie thoguri mahitukite matuikanitie marorete Kandara. He andu hakeruragwo hagikerurwo andu ni mathiaga ho mageteithia makerana atiri ene ohitukiire Kiria Ngoro guku no gwitwo Kiria Ngoro. Haha kiuga niwe wari wa mbere gwaka kioro guku Kiria Ngoro. Ni 1948 ngiaja kioro nie mwene ngiaja mio gicoka miena tondu tutio ndoro ni rutaga wira mwegari tutiathingire kioro na ndoro twathingire na macoya. Indi no gukoretwo na igeria ria gucenjia ritwa riri. No Kiria Ngoro ri ni twacenjirie riu tugwitaga Mutongoro sublocation no ngethie kwa sub chief ni Mutongoro. Kumau tukaingira itura-ini ria Gathera. Haha ndugamite ni muhaka-ini wa itura ria Kiria Ngoro kigumo na Gathera thiine wa gicigo kia ubunge kia Maragwa, na no kuri na angi maugaga thutha wa aria marikagia gwiteithiria guku mwena wa Kiria Ngoro kwanjia haha ukiingira na Maragwa nirio kwanjagia Guthera na nikio nario itura riri rietirwo Gathera. Ritwa Gathera ni muiritu wagurirwo hau Gathera plot hetagwo Githunguri. Riu riria agurirwo hau ri andu ao makihatiari kindu kingi no hari hatheri hatiri kindu hagiaga hau tiga makituhuti uguo twagiaga. Riu andu makimuria atiri wathie guthomera wathie kuhika o Gathera handu o kuria Githunguri handu hatheri hatari kindu. Ritwa Gathera ri gwicira rioimite handu andu mendanite muno na ni mari na ngumo muno tondu ni makoragwo mendaine na ni matheragia ngoro kaundu kau. Aingi a aikari guku ni arimi makirima marigo na kuiga mahiu. Ni matura mahoyanaga mwaki kuona ni marigainie ona gutuika ni gukorwo me muhaka-ini wa icigo bunge igiri. Rimwe aikari marauga ni mekoraga mariganiire kiuthii wa na mbere. Taru Mutunguru primary ona ngari ndingiingira cukuru ona kana kangirwarira kuu no gakuirwo karehwo nginya rami-ini no ngari ndingiingira ya Mutunguru. Kuu ni kigumo kana Maragwa? Kuu ni kigumo. Ni turehoya uguo turi thirikari twina mbere kunyitira arimi itu oko ni mwena wa iria oko ni mwena wa kahua ko ni takiganda kihagi gwitwo factory gwitwo gikiuga ni turabangora tukumiukiria na niguo andu amatige kurutaga kahua kuria nginda magakarehe na guku rugongo twathi mwena wa ICD twathi mwena wa mabarabara twathi mwena wa mathibitari no turarora na ni ngoda kuhinyiriria andu itu ndimere thabari ndaya njege na ikinya rimwe kahora kinya tu. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiria Ngoro na Gathera muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Na tugitigana na cia Kiria Ngoro
nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ twarithĩtie na mbere mĩhang'o ya gũcuhũra ibaũ cia biacara iria ikoretwo icuhĩte ithaku-inĩ cia nduka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ mĩhang'o ĩterepetwo nĩ rũhonge rwa ũbangi wa taũni na itanya rĩa kũhũthia mĩthiĩre ya andũ rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao. Gĩcuka torĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi, maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi matongoretio nĩ arĩa a rũhonge rwa mĩbango marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcuhũra ibaũ cia biacara iria icuhĩte ithaku-inĩ cia nduka, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na watho. Haya mabango hayako halali kwa sababu sheria inahitaji ya kwamba ukiwa na bango la kuonyesha mambo kuhusu biashara yako, unafaa either kuliweka katika ukuta wa nyumba ambapo unafanyia biashara, ama pale reception unaweka kitu ambacho kinaitwa directory. Hamwe na kũhinga mĩthiĩre ya arĩa mahĩtũkagĩra ithaku-inĩ cia nyũmba gũkũ taũni gatagatĩ, marauga ibaũ ici nĩ ũgwati kuona no igwĩre andũ na no ithũkĩtie ũthiũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wakati mwingine yanapigwa na upepo, yananing'inia, yanaanguka, yanaleta ajali kwa kata wale ambao wanapita. Wakati mwingine kuna wale wanaogopa kutembea katika sehemu hizo kwa sababu wanahofia kujigonga katika mabango hayo. Na ndio maana unapata wakati mwingine watu wanatoka katika sehemu ambazo wanafaa kuwa wanatumia kutembea, wanaingia katika barabara ambapo magari yako, na hiyo inaleta traffic jam. Mĩhang'o ĩno ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtheria Nairobi ũrĩa Gavana Johnson Sakaja arakinyanĩria, ũrĩa nĩ hamwe na kweheria endia ya mĩarĩro na kũmaiga kũrĩa matarahinga andũ. Wale ambao ni wachuuzi tumesema pale wanauzia ni kule kwa back lane. Wale walikuwa wameka signboard zinafika mpaka hapa. Watu warefu tumezipiga maheda kila siku, tunazigonga tu maheda tukitembea. Tumezitoa ili mwananchi atembee vizuri. Si hata unaambiwa umekanyanga nyanya yangu. Si hata mtani mko nayo pesa wanaweza uzia hapa. Wakuja wauze kwa estates na kwa backlands. We will continue doing that. Now the next step, wale wote ambao wako na buildings kwa CBD, tunatoa circular kesho. All those buildings must be painted in 90 days. Nĩ mĩhang'o yarugũririo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kuma mwena wa kĩanda wa taũni ya Nairobi, na marĩkia taũni gatagatĩ maugĩte megũthiĩ matũra-inĩ marĩa mangĩ manene ma Nairobi ta Karen na Westlands. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tũgĩtigana na cia Nairobi nĩ atĩ kambuni tiganĩte iria cigithĩtio bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyeheria Kenya na ingĩ kũbuta aruti a wĩra kumana na rĩera rĩũru rĩa wonjoria rĩrĩa thirikari yugĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũkĩrĩte. Maya mothe mokĩte rĩrĩ budget ya mwaka ũyũ ĩtanyĩtwo kwarama ona makĩria ona gũkinyia tririoni 4.3, magoti makĩhũthĩka na gĩcunjĩ kĩnene kũimbia budget ĩyo. Kambuni ya ũthondeki wa macini cia kũrĩma na indo imwe cia ngari ya CMC nĩyo kambuni ya mũthia gũkũnja indo ciayo na gũthama bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte yume Kenya nĩ rĩera rĩkunderu rĩa kũhũra biacara. Kambuni ĩkoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Mwaka wa 2023 kambuni ĩno nĩ yabutire aruti wĩra 169 na nĩyo kambuni ya mbere mwaka ũyũ kwehera Kenya, ona gũtuĩka ĩrũmĩrĩire makinya ma makũmi ma kambuni iria ciahingire kana kũbuta aruti wĩra acio kumana na ũkunderu wa biacara bũrũri-inĩ mũno makĩria mwaka mũhĩtũku. Mwaka ũcio wathira, kambuni ya G4S nĩ yabutire aruti wĩra 400. Kambuni ya ũthondeki wa ngari ya Mobius Kenya ĩgĩthama Kenya. Kambuni ya wendia wa irio nenda-inĩ ya Twiga Foods ĩkĩbuta makĩria ma aruti wĩra 300 wĩra. Kambuni ya Procter & Gamble ĩrĩa ĩrĩ na itanya rĩa kwehera Kenya nayo ĩkĩbuta aruti wĩra 850. Kambuni ya Base Titanium kuma Australia ĩkiuma Kenya na gũtiga aruti wĩra 1,200 matarĩ na gwa kũrora thutha wa gũkũrwo nĩ mawĩra gatagatĩ ga kambuni ingĩ. Mwaka wa 2023 na mwaka mũhĩtũku, kambuni cia wandĩkani nĩ ciabutire wĩra gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aruti wĩra acio, na ũhoro ũyũ nĩ kũringana na kĩama kĩa andĩkani bũrũri-inĩ FKE. Maũndũ merĩ manene nĩmo matũmĩte kambuni nyingĩ ithame bũrũri-inĩ na ingĩ kũbutana. Wa mbere nĩ magoti marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩongerera o mwaka ĩrĩ ta njĩra ya kũngania mbeca makĩria, na wa kerĩ nĩ mũingĩ kwaga mbeca mĩhuko, ũguo thũgũrĩ honge-inĩ itiganĩte ĩgaikũrũka, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũrehe kĩhonia igũrũ rĩa wagi wa mbeca. The remaining journey now for the next 3 years is to make sure we put money in the pockets of individual people in the country. Muthia wa mweri wa Dithemba mwaka ũcio wathira,
President Ruto nĩ athondekire kamĩtĩ ya amemba 10 ya gũthũrima kĩrĩa kĩratũma kambuni itiganĩte ithame Kenya. Gũkinya rĩu kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩraheana mwerekera igũrũ rĩa kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Maya mokĩte rĩrĩ mwaka ũyũ thirikari ĩtanyĩtwo kũrehe mendekithia mangĩ ma ũngania wa magoti kũhetũkĩra watho wa kĩgĩna. Rũhonge rwa kĩgĩna rũhete KRA itanya rĩa kũngania igoti rĩa ciringi trilioni 3.18 mwaka ũyũ wa kĩgĩna, ũkĩringithania na itanya rĩa trilioni 2.6 mwaka mũhetũku wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa wonanĩtie ta thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera mũingĩ na makambuni magoti mwaka ũyũ. Bajeti ya mwaka ũyũ ĩtanyĩtwo gũkinya trilioni 4.33 ũkĩringithania na ya trilioni 3.88 mwaka mũhetũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ arĩa marabutwo mawĩra macoke maroreko. Riboti ya Mũriũki wa Mũchoki nĩ tũkomba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Royal Credit Limited ni maramenyithia ene ngari ati insurance iria iraheanwo ni Direct Line ti nginyaniru. O ni thutha wa form ya CR12 ya kambuni iyo gwikwo mogarũrũku mũgarũ wa watho na kũgathĩkwo kwa arũgamĩrĩri angĩ arĩa rĩu maratongoria Direct Line. Kambuni ya Royal Credit Limited ĩrĩa nĩyo nyene shares iria nyingĩ kwa Direct Line ndirarũgamĩrĩra marĩhi o mothe ma Direct Line kuona gĩcunjĩ kĩa 23, 71 na gĩcunjĩ kĩa 166 kia watho wa insurance ni kiagararitwo kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kambuni-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Royal Credit Limited ni roria mũingĩ ndũkambe kuoya insurance kwa Direct Line. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri, Twiruringu, Nyeri Karatina Highway, Nakuru branch to section 58 along Nakuru Nairobi Highway. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Top Gear Lounge Kenya. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nĩndokire gũkũ gwa Top Gear na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Gear, nemo shie wa kubwe hakeku wa waigithia. Nĩ wĩharĩrie kũgĩa na skills cia gũkũhotithia kũgĩa na mĩeke ya mawĩra. Membley Technical College tũraheana diploma, certificate na artisan. Kothi nĩ cia hospitality, caregiving, cosmetology, media studies, ICT na languages ta French, German na Chinese. Nĩ tũrakũharĩria wega kwĩgĩra na mĩeke gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Igeranio citũ nĩ hĩtũkĩtio nĩ NEC, NITA, ICM, IQ na CTN Guilds. Nĩ tũgũteithagĩrĩria gwetha attachment na tũgakũhe mentorship programs na twĩna accommodation ya airĩtu ĩrĩa ũrarĩhĩra ciringi 7,000 tu. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tucerere Mũthĩ Riverine Estate of Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Hũra 0722 591 591. Membley Technical College, the pathway to success. Guy,
Abui, ukaone TV-inĩ kũndũ kwĩhahama no ũrĩa gwĩ gũthaka. Gũkũ nĩ kũpuragia. Kũrehetwo kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inama. Kwĩna kĩ? Fahari Homes mena buroti ya Abui. Kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe. Ona tũngĩaga kũgũra twakerĩ no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye. Nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ. Kwĩna maĩ na thitima na tamaka. Taito ciĩrĩndĩ. Sine thogora naguo kwagĩra. Thoma namba 0704 000 111. Na ofisi yao hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Tahũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, ndagũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Andũ a Othaya, Kiroga Thuku Foundation inyitanire na Ministry of Ugima wa Mwĩrĩ na Chronic Diseases Society Africa ni marakumenyithia ati nĩgwakorwo na free medical camp ĩrĩa ĩkarugũrĩrio harĩa Mũnene Kairu Hall Shiga Jumatatũ tarĩki 20 mweri ũyũ, na mũgeni wa gĩtĩo agakorwo arĩ PS wa Ugima wa Mwĩrĩ Mary Mũriũki, na nĩ agatongoria wĩyandĩkithia wa Shaka na Taifa Care. Jumanne nĩ Mahiga Gĩtugi Volleyball Pitch, Jumatano nĩ Iria-inĩ Chiefs Camp, na Thursday nĩ Karĩma Chiefs Camp. Ũtungata wa mĩrimũ ta cancer, arthritis, orthopedics na mathĩna mangĩ nĩ ũkaheanwo mũrĩ anyiti ũgeni. Hihi wĩna mũbango ũrĩkũ na mwana waku thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCSE? Mũrehe Aberdare Technical College. Twĩna kothi itiganĩte cia moko, cia kompyuta, ona cia biacara, na itirabatarania grade ya igũrũ mũno gũthomera, na nĩ ihĩtũkie nĩ honge cia gũtabarĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa kũrĩha bithi kahora kahora, ũkĩrĩha ciringi 3,999 o mweri. Oho nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment, na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nĩ ngatho njĩtigĩre tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Atongoria arĩa makoretwo makiruta thirikari mahĩtia nĩ marateta kumana na gũthutũkanio harĩ mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa icigo ciao. Mũmbunge wa Juja George Kaiburi nĩ ũrĩa ũkoretwo akiruta thirikari mahĩtia, augĩte gĩcigo gĩake gĩtinagaĩrwo iturwa cia arutani iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩkana wĩra, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ cia Juja. Moses Ngige nĩwe wĩna ũhoro ũyũ. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Magomano kũrĩa aciari maragomanĩte kwamũkĩra fomu cia basarĩ, mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte mathukuru mamwe ma Juja matirĩ na arutani a kũigana, na mĩeke ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari ya kwandĩka arutani wĩra Juja nĩ yakanjirwo thutha wa mũmbunge ũyũ kũregana na matua mamwe ma thirikari. Na niĩ rĩrĩa ndĩrakorirwo ndĩ mũrengo wa kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua na gũthikĩrĩria ground ũrĩa erauga, niĩ ndĩrai mwarimũ a gũthomithia ciana thĩinĩ wa mathukuru. Thĩinĩ wa cukuru ĩno tũrĩ ya Magomano ĩna makĩria ya irathi 5 already twakĩte kũgerera mbeca cia NGCDF, na irathi icio itirathomerwo, na gĩtũmi gĩa kwaga gũthomerwo nĩ tondũ nĩ nyimĩtwo arimũ thĩinĩ wa Juja constituency. Fomu iragairwo kũringana na andũ arĩa maungaga mkono William Samoei Arap Ruto. Ithuĩ tũrĩ a mũrengo wa Rigathĩ wa Gachagua tũraimwo fomu cia kwandĩkithia arimũ. Aciari makiuga ciana ciao na mũno thukuru-inĩ ũyũ wa Magomano citikoretwo ikiamũkĩra mathomo ũrĩa kwagĩrĩire kumana na namba nini ya arutani. No arutani acio te iganu nĩ anini,
koguo nä tå kå ria tuongererwo arutani aingä biå tondå population ya gå kå Juja sana sana itũra rĩrĩ rĩa Theta. Macukuru nĩ makoretwo me complicated mũno tondũ nĩ tũraigua ciana nĩ tũraigua macukuru matirĩ na ciana cia cukuru nĩ tũraigua arutani a kũigana koguo rĩngĩ ũkaigua mwana the whole day kana wiki ng'ima nĩ matinda ũguo. Makĩenda thirikari kwaga gũthutũkania mũingĩ kumana na mũrũgamo wa mũmbunge o wothe. Twĩna irathi nyingĩ na tũtirĩ na arimũ na twarora tũrona thirikari ĩraingĩria ũteti nginya mathomo-inĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere irathi ta ici ciakĩtwo gũkũ ona mũmbunge witũ Koimbũri no gũcakaya aracakaya tondũ ndaraheo arimũ. Nĩ tũrahoya thirikari ya Mũgathe Ruto ĩtige kũingĩria mrengo ũrĩa mũndũ arĩ ĩtungate Wanjikũ tondũ Wanjikũ nowe wĩna kura. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ kũrĩa timu cia mũbira wa magũrũ cia kwĩrũgamĩrĩra matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cikĩtie ihoya kũrĩ atongoria arĩa athure mwena ũcio gũcihũra njeki nĩguo cihota gwĩkũria taranda-inĩ ciao. Mahoya maya maikĩtio nĩ athaki na anyiti itemi matiganĩte a mũthako ũyũ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia gĩkĩro gĩa quarter semi-finals iria cigomanirio nĩ wakiri Ndegwa Gĩtaũ iria citabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Karangatha mwena wa Kĩnangobu. Kahinda-inĩ oro kau thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thingatĩtio kũgacĩrithia iharo citiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩguo cikinyanĩrie ikĩro iria citarĩbatanagio nĩguo athaki makũrie taranda ciao. Finals cia mbĩtĩka ici cigathakwo mũthia wa kiumia twerekeire. Ateti tũtũririkanei ithuĩ no ithuĩ mũkoraga gũkũ ũkai mũtũhe rigi tũgũtũra tũrutaga mbia ithuĩ ene ũkai mũtũigue metho wĩna rĩtwa inene metho ma gũkũ na tũtikũĩ ndũrwo gũkarangatha rĩ tũtirĩ wa kũmenya wĩna rĩtwa inene no rĩu no twende onawe ũkĩo tũririkane gũkũ. Andũ othe me gũkũ mangĩrĩ maũndũ-inĩ mangĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ ĩngĩaga kũheo mweke ĩtware hinya wayo harĩa wagĩrĩire nĩ thiaga ĩgakorwo nĩ yakĩra mĩhaka kana nĩ mekora maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega. Atongoria no hoe kĩndũ kĩmwe atongoria mangĩenda matũthondekere kĩharo na ũhoro wĩgiĩ mĩbira ũhoro wĩgiĩ nginya gũthiĩ gũthaka kana timu cia nanja tio to gũthakaga haha ũguo. Thaa ici nĩ hotete ku prevent crime na maũndũ moru mangĩkĩka maũndũ megiĩ kinya drugs rĩu magakorwo haha makongeregetete haha magĩthaka na arĩa angĩ makĩrorera. It's a plus mwene wĩgiĩ security na gũteithia ciana ici.